na kogo dina urudo ma Nibs Technical College mwena wa Ruiru no muthini ndatida mwena uri ungi wa primary twitagwo Lizu Wanyoike Preparatory School niko ndatida ngiarĩria ciana. Karibu sana. Asante sana. Yalo isi no tuyumitie. Kaba kwĩumia. Rĩu tutarathie ciũria-inĩ muthenya wa mũthĩ tondu mathana muno mathiangu kidogo ri. Ngwĩcia no ambe turirikanie harĩa turumagĩrĩra anti-trufena. Anti-trufena muthie Facebook munumirire na ni ndiracokia ngatho muno ni andu aria manumirire ni maratuika ega muno na kunumirira muthie na mbere na kunumirira Facebook ndetaga anti-trufena mucoke muthie TikTok ona kwa muthie mucari anti-trufena na kuno ndetaga munumirire nigetha twaranagirie hamwe ona riria nginya itari riera-ini ni undu mwega ndeci riu no tuingire ciũria-ini cia muthenya wa muthi tukwambĩrĩria na gĩkĩ anti-trufena ũyũ nĩ mũirĩtu arauga she was dating mwanake wa rika rĩake na akauga mwanake ni mpole sana na nĩ amũprovidagira everything one day makĩhĩtania tondũ nĩ mabangĩte gũcemania no mũirĩtu agĩtĩria date yao agĩthiĩ birthday ya mũrata wake mwanake akĩrakara na rĩu mũirĩtu arauga from that day he developed insecurity up to now 6 months hajawahi ongea vile alikuwa anaongea rĩu arenda mũteithio ũrĩa gwĩka acokie maũndũ ũrĩa marĩ before that unfaithful day. Ni ugatiriri boyfriend ino yake ri ya muheaga everything you dakwiri ukamenya ni pesa. Everything ni pesa. Providing everything ni pesa. Wendo na commitment everything ni pesa. Na nikio ndaugire atiriri ungikorwo ni uradate ndukanahe muiritu uradate pesa kana mwanake uradate pesa. Onaki ona ndururu ikarana cio okorwo ni mukahikania pesa ru igakorwo ci cia kihiko nginya urite charity riu ri ona urite ki tondu riu ri ungirora relationship ino ri no igwa muiritu auga mwanake amuheaga kila kindu koguo mwanake ri niwe wamuheaga pesa na muthenya umwe agikimwira atiriri nituthi tucemanie handu tukorwo na date nake muiritu ri akiamua atiriri tutigukorwo nawe ni nguthie basi ya my friend mwanake uru ni atigirwo na deficit nene muno na thire muingi muno tondu ni akionirie atiriri riu ni no mbeca ciakwa ndirakuheaga na no wanjika matharau macio mothe wanjika mwanake wangiari na bahati nene muno ko ndaheaga muiritu uyu ki mbeca na nikio njugaga atiriri wendo nduguragwo na mbeca tondu ko wendo ni uguragwo na mbeca ni mamuiritu ndangiathire basi angiathire birthday mbeca metha-inĩ ya dating cieherio na muno tondu mbeca ici iraheanwo ni anake makihe airitu anake tigai kuhe airitu mbeca na mutigane nacio muiritu no ahe mwanake mbeca ona ndwiru kesi iria nene ni riri boy child kaingĩ no heanaga no kungigituika muiritu niwe wina mbeca ri onake muiritu ndakaheane the same case applies andu makinya ni maingira dating metha-inĩ yo ya dating ri matikaheane mbeca tondu riu ngirora mwanake uyu ri atigwo na ruo ruingi na nikio rona andu makirihiria na njira ingi itagiriire tondu ona ni manjuragia atiriri mbeca ciakwa nani ngucokerio nu tondu ni rathi no ko ndahuthirite muiritu ukwendete ndagwitagia mbeca na to nginya uhuthire mbeca ni undu wa muiritu riu muiritu agwika uguo ni ate mwanake mwega biu ungikorwo ni uradate relationship wage gutreat relationship yo wega na mwanake akorwo ni mwega kana muiritu akorwo ni mwega once wa lose relationship yo ndicokaga mwanake uyu andu ungikadate mundu mwega biu ri mundu ucio nake haria kanoga no kunoga kanoga na nikio mwanake uyu anogire na agikira koguo akiremwo ni kurimira dating yari njega muno na mwanake wari mwega muno tondu ona kuona mwanake very serious thiku ici kana muiritu ri no hinya wona wanyita mweri murumie no muige wega tondu soko imechafuka kundu kuu ni kurona kuri na henania kuri na akora kuri na ici thoko ni ndukanu makoni
Ruri ungiona tu mundu mwega ri ndaguthaitha ndugatake advantage tondu wona wate ucio kuona ungi ni ugucemania na mikorenge mingi muno o kuu thoko iyo ati mundu mwega nake anoga mundu mwega anoga ungikorwo wina mundu ati murena na muthie date mugacemania agetikira mukerana reke twi commit agatwika committed mundu ucio ati ni a committed thiini wa relationship mundu ucio ndukana thake nake tondu ngoro yake njega yagaruruka ndicenjagia athiaga na ndehugure uthiaga wiciritie ati ni akwihugura na ndangihugura ndukana lose mundu mwega thiini wa relationship tondu kuona ungi ni ugucemana ngera mikorengi ni ukuriranga haya ha naho ena mwanake arauga manditaga na muyetu mathoma nake college no akagwe he kaundu ka happenire like 2 years ago makihitania na mwanake akadimiti akauga ni ahurire muyetu makofi no akauga later we sat down, we talked about it and we decided to forget that story no akauga since then muyetu ni akira kirago akauga she is not happy in this relationship mwanake akauga rimwe ni decidire go surprise muiretu athie nginya gwake riria athire gwake aingira nyumba muiretu umire akimutiga na akimutextia akimwira we bauma unjire riu aroria atiriri what do I do with this girl do I love her, I don't want to lose her. Ruri kogwa atigire muiretu atigire mwanake ku aumire nyumba gwake akimwira wale kyo rio reka umi wauma unjire no riu ri red flag iria nene muiretu aiginoire kiambiriria ri ni kuhurwo tondu andu aria makoragwo me violent muno thiini wa relationship umamenyaga na bara ati ukona ni mwaria kaundu kanini ni akuigirira ruhi ubataire guthie fiu na ndukambiririe kuga ni marakara aca ni nguhititie anga ni ndiramu provoke angikora date mundu rakuhura mundu ucio agagutua ndarama mwahikania na to kuhura dalili iria ngeniriri ungikona mundu murahitania agatemira uguo akenda gukuringa ruhiri akatemptite gukugutha akatemptite gukutha ri ucio nake eherera ucio ni mundu ungikuraga mwahikania ungikona ningi mundu muthiete uguo nake ni arathia kihu ni mundu violent na andu acemania na mundu ungi mwinake ona mbere yori uyu no na ringi ni brother yaku ni amunyitire haha ngingora ni amuhurire eherera ona mundu rahura nyamu gathaia mutwaranite uguo muthiete uguo dating na guku Uhuru Park akona nyagu akamiringa gathio farere angi ucio nake eherera tondu uguo ringa nyagu no guo agakuringa koguo mundu raringa kindu kana mundu reringa kuri andu nao marakaraga ukona mundu ni ringa githuri uguo iyo ni red flag eherera mundu wothe urona ni violent kana ni mwanake kana ni muiretu ndukauge ni marakara ndukauge ni uguo mbirwo ngai ndombire mundu arakarage riu ri ni undu wa uguo mwanake uyu ekire ri ni arihire mehia make muiretu ni etikirire guikara relationship ine no ko ni guthimira athimagira acarie ihinda riria riega ria kuma thiini wa relationship ino ningi muiretu ri kironda kiu kirio thiini wake na tondu hihi ihinda riao ni rikinyite akona ta mangihikania ri nikio muiretu tinia o thaici mwanake ni gwenda kumwira atirire angikandeti muiritu ungi ndakana ndie kumuhura na nginya kana kugeria kumuhura na ndakanende kuonania violence iria ingi ni gukuma mundu ungikandeti mundu uragukuma gwitage maritwa eherera tiga kwambiriria kuga uru no kuhurwo mundu uragukuma ucio atigitio gukuigirira ruhi na gutire mundu agereirwo ni kuhura mundu ona angikorwo wikite atia thiini wa relationship barere nene ungikari no kweherera relationship no harori kai kutakiri mundu ombirwa huragwo uguo mutu ya vita achana naye mundu rahura mundu kana kindu kana nyamu eherera o tene tondu mona mwahikania ugutuo ndarama auntie kuna huyu dem I have chased her for more than 1 year hushinda akiniambia ananipenda but when I want to make things serious ananiambia nigoje kweli ananipenda etereire mwaka mugima mwaka ndukaneterere muiritu mwaka mugima mwaka eno mwaka ni mieri 12
wetereire yes mieri 12 na nginya ona ni na mwaka no aramwira ngoja we ngoja muiritu ethiini wa relationship no uyu amuigite parking na ningire ona mwanake uyu ri amuigite backup in case kore in case ri erugirine kore kungiharagana ru atengere kwe backup ukwamwire yes no waigua ni mwaka airetu ri ni maplayaga hard to get kana magetua ta matarenda mundu na ni marenda no cio ni undu mwitikirie tondu ona mwanake angikiuria muiretu ri muiretu cio we immediately yes ri anake manjiraga atiriri ni tumakago karigwa atiriri kari ugu agwetereire no muiretu ri ringari ni mwegega no ndukareke mundu akwiringire mwaka mugima mwaka ni ihinda inene mwaka ri tumire 2020 kindu twathie 2020 kindu twarugia mwaka na twale ya Christmas na mwaka wa ruga riu koguo ri mwanake oni atigane na muiretu uyu na haria muiretu akamwitikira a possibility ni ati no magatigana tondu ona muiretu ndamwendete ndungiga mundu wendete mwaka mugima ati nirio ukamuhe aja mundu wendete mundu amuigaga mweri ciumia ciganona uka play hard uguo no mwaka ndamwendete uwoneterera miaka 10 agutura hau mark time agutura hau ati na nwaigua muria ramwiranga agawacha ki ni atigane nake ona fatairio gutigana nake tutarikitie kipindi giki haria gekinya kurikia mathaa makwa ri akorwo atiganete na muiritu aiganwo ni mwaka tondu riu ri arenda gutambirira ungi anake muticanuki Edongi my ex tulikosana na akani block kabisa no akauga atiriri maita mana ni arotete na ex wake na ararota having good times riu aroria atiriri nimejaribu nimepata bado ameni block riu arakiuria atiriri iroto ici ndirarota ri no cikorwo kwi hindi igakinyanira kana itigakinyanira kegurikirie tondu ni ugithekire kiuria kiu oria atiriri iroto ni igakinyanira kana itigakinyanira ri njoki kiuria kiu na thutha ri citigakinyanira citigakinyanira uguo ndagakuo ni iroto kira kiratuma aroteri turotaga uria tureciria umuthi ingitinda ngiciria uhoro wa undu munari possibility ni atiriri utuko noguo ndirota riu muiretu uyu ri ndari ahona na ndari a move on riu koguo ri nikio kiratuma ona akoma ri akarota o mundu uyu agakoma akarota riu nake na gutaura gwake kwa iroto ri ageciria ati ndarota ri ni Ngai uranjariria kiroto kiu gitikauma uguo hatire roho hatire Ngai aririe o riria relationship ino ya breakire guku kungi ni kurota kwirotithia ni atigane na iroto ni kioguo eherere mwanake uyu kimeciria amu disconnect kimeciria na madakarota ringi amufute meciria-ini amweheria meciria-ini ici iroto iramugia arenda taurirwo ndari hindi ageka ati no angithie kuri mundu ungi utari psychologist ri akwirwo ni Ngai urakwariria kuri angi nao makumwira wa mundu ni umwe onake noguo ararota hatiri ici iroto itikauma na ex ndagacoka na angigacoka goka na agenda oke ninge muringe character development acoke amutige ringi acoke arote ringi koguo ni githiururi keiroto ni githiururi keiroto ni amweherie meciria-ini na ndakarota ringi haya uguo asikubali kubangaizwa na ndoto exactly haya muiretu na ngiha arori atiriri boyfriend yake is 25 years no muiretu arauga she is 20 na after guikaranga ri mwanake amwirire enda kuhikania ena miaka 26 anaigua na 25 so ni kuga they have like 1 year na ahikania next year no muiretu akauga atiriri we ndarenda kuhika tene uguo aigua na miaka 20 ndarenda kuhika tene uguo no ru riria erire mwanake uguo ri mwanake akirakara akajam kabisa na akachange lakini riu arori atiriri mimi sitaki kuolewa but nampenda huyu boy sana na naona kama atanitoka riu ri
miaka 20 no we na 25 ni kuonania mũirĩtu ũrĩ handũ hihi college-inĩ ũguo akĩrĩkia kana korwo hihi ona korwo ndĩngĩ ndathomete rĩ no anga rĩngĩ tu biacara twake aranjia ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ rĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ hĩndĩ arecaria na nĩ hĩndĩ arageria gũtengeria iroto ciake haha hena mũndũ wa miaka 25 na mũndũ ũyũ rĩ nĩ acarĩtie aracaria mũtumia rĩu haha mwĩra na nĩ aceteire target ya 26 years na nĩ aceteire target koguo mangĩtua kũingĩra kĩhiko-inĩ rĩ makũingĩra matarĩ na goals ciramatch tondũ mũirĩtu ndarenda kũhika nake mwanake arenda kũhikania na kĩhiko kĩingĩragwo nĩ andũ erĩ matuĩte matua hatarĩ ona ũmwe mũharakice kana hatarĩ ona ũmwe wĩna blackmail ati waga kuhikia no nguhika no nguhikania no nguhikania ruko guo ri mwiritu abataire kumenya atiriri relationship ino ndiagirire na ngikorwo mwanake ndangĩtĩkĩra kumweterera ri then relationship ino ri ndiagirire ona hanini kwiragwo atiriri true love waits wendo wa ma nĩ wetagĩrĩra na ngikorwo ndangĩhota kumweterera ri uyu ti wake mwiritu uria ngumwiro waturia kiuria ewa miaka yo 20 angĩkorwo wĩ university kana college rekia ndiucarie career yaku angĩkorwo hi nĩ hĩndĩ ũrethegea na tu biacara reke biacara succeed ũyũ tigana nake reke ahikanie tu ũrenda kũhika mwanake nĩ ũrenda kũhikania no mũirĩtu ndarenda kũhika na mũirĩtu amenya atĩrĩrĩ ndangĩhota kwenda mwanake utarahota gutwarana na cioneki ciake koguo ni atiga gutinda gitura na penda huyu boy sana arenda mundu utara respect goals ciake angihota kumwenda atia ni eherere na mwire atiriri angikorwo ni ukuhikania hikania no korwo ni ukunjeterera unjeterere no thaicire ndiriri kuhika ihiko ici cia kuingirwo na pressure ininaga miaka ĩrĩ ugacoka ukona matuĩka motivational speaker tondu ciaingĩrirwo na blackmail ikĩingĩrirwo na pressure na mahenya cikĩingĩrirwo nĩ ũndũ wa convenience reke ndĩmũhikire ndakonwo nĩ ũngĩ reke ndĩmũhikire ndakanjũre ndaugire atĩrĩrĩ andũ matige mahenya ndagĩka ya mũico gũtirĩ mũndũ utakahika na gũtirĩ mũndũ utakahikania andũ watu atulie koguo na mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ atulie nĩ akona ũrĩa ũkoka hĩndĩ ĩrĩa abataire kũhikana kũgĩa na mũciĩ ũguo mũndũ ndagĩtĩkĩra kũheo pressure gũtengerio andũ othe no makahikana mahikania someday one day yes nĩtũcokie gĩkĩ tũtanathiĩ bureki ũyũ rauga eja yako Qatar no ni ari girlfriend ye guko bururi-ini akauga matwaranaga wega no kindu mahitanagiria ni mbeca tondu muiretu akione support ya muiretu ginya financially no muiretu angimwitia mbeca akorwo ndari na mbeca ati ni amukiragira ginya thiko ithatu no akauga hindi no ngiuta na mathina ma mbeca ri things are very okay riu akauga he hindi muiretu aramwitetie mbeca we ti kwagagite no gwitwe tuire ndari muiretu akirakara na mwanake akauga ni agerie nginya kumutumira sister yake na akimwariria riu arori atiriri auntie, is this relationship heading anywhere? ndire kundwira thi relationship iyo na mũirĩtu ndamwendete endete mbeca ciake na nikio ndirera anake atiri tondu wega thaia nona ciuria igiri tuorio ni anake uhoro wa kuheana mbeca mwanake wona wambiriria ku date mũirĩtu ri ikara na mbeca ciaku muhuko tiga kuheana na ni undu wa magegania ati uyu wa Qatar na arahe mbeca mũirĩtu wi Kenya musapotie guku imagine ona nduramuona ona nduramenya kana mbeca ici ciaku ciroyo igatwarwo main boyfriend mariage mbeca ciaku na agency yo ya gwitia mbeca ri mwanake uyu abataire kumenya atiriri mũirĩtu uyu ti kumwenda amwendete no ni kwenda endete mbeca ciake na no nginya etwe niendete mwene mbeca tondu no nginya akimwire I love you nigetha mbeca akarekere kiondo gikauma yes ko mwanake uyu ndahe ya mũirĩtu uyu mbeca ri ni angiahotire kumenya kana ni amwendete kana ndamwendete ungienda kumenya wendo wa mari
eheria mbeca ni ukuhota kumenya uyu ni anyendete no uyu ndanyendete no anake na niguo ndirenda kwira Gen Z marenda muiritu umuthi waini akamutumira airtime ya igana ana 50 rucio akamutumira igana ringi ru ikarerwo na mbeca to bundles nigetha mwake hota guchati atiriri gutire mundu tangihota ku afford bundles ino ureire tu makona mbeca gathaia makona mbeca reke ngwire muthoni niguo ni mukoragwo mbeca igua rũrĩ nĩndĩrenda gũcokia rũĩ mũkaro mũndũ ahũthĩre bundles ciake kwarĩria boyfriend yake nake boyfriend ahũthĩre bundles mũndũ aikare na mbeca ciake mũhuko gũtirĩ mbeca ingĩkũrũma ciĩ mũhuko nĩgetha rĩrĩ tweherie maũndũ maya tondũ angĩkorwo maikaraga na bundles nĩ ciao makoragwo magĩchati nao eti girlfriends arĩa angĩ no boyfriend mathiaga magetua thĩni ati nifanyie favor na tukiuga kiugo kiu nifanyie favor ni dangerous na mwanake ungikaigua muritu agikwira nifanyie favor ndakwira ume online ndagikeyo na kwahotekeka ugacoka online o rucio atwerwo nifanyie favor ndukanauga yes or no do not reply do not reply na kwahotekeka ri horia wifi kana horia data the offline go offline tondu what will follow kuheo maundu na hindi arakwira ndeto icio ciothe arahuthira bundles ciake no nĩ waigua kwira atiriri hata unisave na mauga unisave na so moja ninunue bundles na iciaretia ni bundles waigua muthoni arakinyira ndeto icio mwanake ta ikarai na mbeca cianyu na gutiri hindi mugacaya otherwise waruta mbeca thiini wa dating ugucaya no caithia andu anyu na nikio kiratuma wone mwanake uyu muthi twatumirwo ni anakeri giki ni kiuria gia keri maracaithio ni airitu maheire mbeca no hindi noi mwiritu uti mukangu mwiritu ona ndari nginya na mwana waku no cio rahe mbeca taito yake ni ri kuhariwe na ti wanyu kurimira wendo watire wendo na mbeca ona citigaine tathi na iguru na gutire handu wendo na mbeca ciitainwo na anake aitu mamenya uguo ri ni makuhota kumenya muiritu urio mwendete ona ndangimwitia mbeca nigetha ndakamulusi mwanake o wakatala to muiritu aheaga mbeca muiritu na main boyfriend yake we guku Kenya ara sponsor andu ario katala ni imagine ario katana na andu aya ana gukunja ndamuthaitha mugika dating ya online tondu ni koragwo rio njega ni succeedaga ndanona nginya mahikanitie mugika dating ya online tika kurekereria mbeca ciaku M-Pesa yo ikara na mbeca ciaku tondu rithukumagira mundu ku na niguo wiro marutaga wi muritu no riu nake muiritu guku no gwitia ati naga kumunengera mbeca akamukirira thuku ithatu ndrone yo ni ATM uria ungimenya nduri na mbeca ATM ugiona ndigutinda ngithi we mwanake yo wi katani mundu wake wa activate go ni mbeca we nduri na mwendwa we na ATM Tha 11:46 tambe tuikirie tutaracokereria na thiturubena Jumamosi mwezi tano July 2025 K1 Super Outdoor Arena Grayson Whiskey Affair live on Kameme TV and Kameme Kayukamoige Nekoria Fistport Thika K1 Super Outdoor Arena Ekari Givione Fast Officer Jeff Joroge na DJ Karim Jumamosi mwezi idhano July 2025 Tushemanie Visport Thika Town Begega Mama Shia Grayson Whiskey Shekwo. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Kameme we wafataba no kureizwe Kameme Kayukamoige Kayugaku uge waku na wone waku tukawamukira gaho sanari niguo tumatire mwetu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo tuwariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke Kayukamoige
Riu wona watumira maguta ma Shell Fuel Save iria riu ni njaga na ikagerithio makiria urathie kilomita 15 makiria o itangi. Yani iyo ni wiki ngima ya gutwara ciana cukuru, thikũ 2 makiria cia guthie wira na thikũ 3 makiria cia kumagara. Thie makiria gukira hau kabere wona watumira the new Shell Fuel Save iria thondeketwo na ikagarithio makiria. Riu kou nikuo guthie kunene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Ugitiri wa muciĩ waku kana biashara nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararogera ngiri ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga. No rĩu macio mothe nĩ makinya mũthia. Oka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar. Brought ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 100 no turakwereria indo cia kuhoria mwaki na fire alarms na thogora waku mashiringi 1,200 na tugacoka tugagwikirira solar backup nigetha utige kuriha bills nene cia thitima. Oho no turagwikirira cameras iria irakuhotithia kuonaga muciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimu-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited, namba itu ni 0793 000 kana 0729 241 241. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 49. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkĩgĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Tonia aya rai komine mwana ndagĩka 50 gwa kameme kayo ka mũingĩ tagwo board chair Gathaya Dennis tuliona Titurufena thĩinĩ wa studio hwainĩ wa mũthĩ no tũrathiĩ na mbere na gũcokia ciũria tũrĩa tũciamũkĩrĩte Antino igore todiwa wajarauga na nakiaria on their behalf arauga no aracaira boy cha ni drama caira to india kwirire ni mahijite muno no ngĩmakora na guku street ni ndirakinyia ginya kiro cia kuoyo jeci imagine tondu arathie akagurira muiritu chipo na nguku nake akoyaga soda nyuage gatheri ana muiritu amuria kwani wewe huna njaa akamwira hapana nilikuwa nimekula na ndarĩte onake muiritu ucio akaria tu chips tuigana na agacoka agekira serviette iguru ni ahuna tanjira mwana kio cirahinyiririo nginya aca gutingithii ugu no nginya ndimucanure boy child muthoni arauga ati mundu no nginya fadi conversation ya ngorwe serious kuga hai ugetia bundles twendete mwana kio uyu no were mwanake I love you so urihie kiugo kiu I love you you must find that conversation if you are serious na no conversation tu aca anake canukai na mucanuke nani ino ni bathi turakura na mutigatigwo na thutha na kumothe kwena ciuria cia bia muno now this is another one no ni muiritu arauga atiriri there's this guy they met muiritu akauga ni mukuru gukira mwanake ona mwaka omwe matiganite na mwaka uyo muiritu niwe mukuru gukira mwanake na mwaka omwe no akauga he is so mature he was so mature magicemania ni ready to settle no akauga ari thi muno ki maisha muiritu akiona amuteithiririe at least ahote kuinua na gega capital kanini ga kwanjiriria kabiashara ga ukirugamirira akauga cause niliteswa sana in my former relationship nikaona huyu ni mpoa ni mchukue ni mtengeneze tuishi na yeye vizuri no akauga these days naona amechange simu yake haikuwa na password ameweka password nikimuona na wasichana anasema ni customers wake I'm getting hurt thina wa bia ni thina wa mbeca na gukuja ri language weretwo riri atireke joy uyu ni jiose mundu ethambirie ati nigetha muthambie no mwikire nguo irio kwenda mugaga wakwa angikuhe mahitio ngika muturire-ini ni kuoya mundu umuthambie nigetha mwanjie ku date ndukanathambie mundu utethambite tigana noyo utethambite thie ucarie ungi withambite tawe
tondu riu ri mahitia maria mwiritu areka ri ni riri oire mundu na niona guko na maretwo kienyeji kienyeji ni mundu toy maundu maingi mundu hana innocent uguo riu mwana ke uyu ri ari kienyeji mundu innocent mundu rero ikara haha ko akiriganirwo atiriri mwana ke uyu ekaga maundu macio mothe ni thina no ngenda kumenya personality ya mundu ri ndamenyekaga hindi ria ari na thina amenyekaga hindi ria agia mbeca riu koguo ri akimistake thina na personality ya mundu uyu ona herwe body kan waruke mi ugete atiriri we ndwari witu ni thina wa gutuite witu riu nake muyu Baru nego thikuru caria ndiruthikiririo wega YouTube riu ri mwana ke uyu mwiritu uyu ri ndari waku ni thina wa mutuite ki waku riu nawe ri ukihingica thina na wendo ndakwendete ni thina ari naguo riu hindi ria wathiri ukimuigira kabiacara kau ri agicoka mundu uria wagirire nigwenda kwira andu atiriri ndukana thambie mundu no ngikaigwa no nginya thambie mundu ona kabocoke bafu withambe ringi na mbeca ciaku we mwene we elevate no ndukana thambie mundu atireke njige gaka ndirerere gutiri mundu ngirera mundu mugima magwathikagira hindi yo mena thina magia mbeca akonania true colors ciake no mwiritu uyu ri acungiririe gute mbeca ciake na acungiririe gute mundu uria eciragia no wake riu ri mwanake uyu uriekire ni atiriri hindi ria urathambia mundu ri mundu ucio wona wa muthambia na wa muhe mbeca na wa muigira biacara na wa mu padisha ke maica ri mundu ucio akoragwo ari no tiganu no ria wathambirie uyu wathera ri ti undu umwe no uyu wathambirie ni mundu ungi ni mundu ungi koguo ena mionerete tofauti na wenda kwendaga endaga andu aria mekirathi kiu wa muiga riu arenda tuiritu tutu tondu twikirathi kiu aigirwo ni uyu koguo riu weti agenda thiini wa muturire wa mwanake uyu airitu araria nao ri niyo agenda yake nigwenda kwira andu atiriri wendo nduguragwo na mbeca ndukanecirie ati no urute mundu kirathi gia thi umurehe kirathi kia iguru ati nigetha agwathikagire na nigetha ndakana gutige andu acio magutigaga rikiaraga na reke ngwire mahitia maria manene ungika nikuo thi ucarie mundu wa kirathi giaku okorwo wina mbeca caria mundu wina mbeca tiga utinda ukiuga ehe reke ndimuteithie ni ndiramuiguira tha muiguire tha no ndukamutue mwendo no tiga kuga atiriri reke njoyo tondu ni aranjigua aramuigua ni thina ari waku no kuyohania nake gwake ri kumanite na thina no gutiumanite na wendo ndari wake ni thina wa mutuite wake na rwimbo ru ni nguthi gucaria warukemi ino wa mutuite wake ni thina nake agi confuse agiciria ni no ha andu muiritu ucio uga atiriri alikuwa ameteseka in the previous relationship riu gwiciria akionete hania aguceto ni ahorera ndahonete ndahonete kuma break up ile ya relationship ile na hihi ungitwiria ri no ko endete muiri endetwo ni mwanake nake wecaritie nuko gwagiciria atiriri eke opposite acarie mwanake utecaritie riu nikio kiratuma amu elevate na ringi kuria ndaiguagwo no muno makiria ri ndahonire thiini wa relationship ino no ngega kuhona thiini wa relationship ri wage kwihonia we mwene wage kunina nginya meri iri 6 njugaga ri uingiraga relationship gukira ya mbere ucio niguo mutino uria ungikunyita ungitikira kuingira thiini wa relationship utahonete uingiraga irima iriku gukira riria ringi waingirire hindi ria umire relationship iria ingi tondu riu nuona ino yathi nginya na finances na investment ciake ini reke turikie na giki uyu ni mwanake arauga atiriri auntie my girlfriend tume date for 9 months now but she has a queer habit at night arauga magichatio tukuri muiritu ndacokagia chat after 8:30 pm na mwanake akarora akona nginya muiritu online nginya thaa 7 no chat cia after 8:30 ndacokagia amuria niki akamwira atiriri ati ana
ati anakuanga akifanya gari saje kindu takiugo dinanyita research isiringi cia university riu mwana kiarauga atiriri ni ajiti utuika suspicious muiretu utimuone stihariwe riu arauga atiriri ama ni mimi na overthink riu ri andu maradate na niguo ndaugire ri makona kuhea kuingi muno na ndungihota gukirira mundu radate tondu wendo naguo no muingi na ukoragwo wi muhiu biu na riu ri muiretu uyu ri 80 ya hwaini after 80 ndacokagia ona angikorwo online riu ri no akorwo atiriri muiretu and a very serious boyfriend uria atangienda gute ni undu woyu uramucati haha 80 ucio ni undu umwe na serious boyfriend ino ikorwo niyo yonekaga after 80 ikorwo nayo ri ni yonekaga after 80 riu tangienda gucenjia dawa riu koguo ri agakiona atiriri tikwenda kuruci uria ni undu waku mwanake uyu no wa muthenya na akehena main boyfriend wotuku mwanyita riu koguo ri nyatige gutinda kiuga ati kana no ura overthink ona da overthinkite relationship ikoragwo hana roi niguo njugaga roi rwa mathio ruthiaga muthenya no tuku ruthiaga kwina mbura kana kwina riua uguo niguo wendo uthiaga na wendo uyu ri andu aria me thiini wa wendo ri ni maugaga atiriri ya hindire maradate ati ni makoma nginya thaa 7 cia tuku magichat tondu ona nduigua kumwira good night na mwira na good night ri riu ambagiriria riu ngendeto ingi rona no mwirane good night ta maita matano murena na mugathi na mbere na guchat uguo niguo wendo ukoragwo hana riu uyu wa mathari ni kuonania muthenya ri muiretu free uyu wa night shift ri da gwikite atia daiho na no akorwo main boyfriend ino makona ke physically kana makona ke online no mwana muiretu uyu dalili ciothe ni ironania ena main boyfriend uria tangenda kuhitiria tondu ucio niwe endete wewe part time mwana kewe waturia kiuria ena wa day shift na wa night shift na wa night shift ni aroneka niwe very important ni ekireirwo tondu no akiona ni muthenya no tuku na riu nuona na iretu angani macanukire zira basi ni ratengera muno riu ri koguo ni amenye ndari thiini wa mwanake uyu ona hanini ona ndari thiini wa ngoro yake ni ehere ni agucemania na muiretu uria magachataga nake muthenya no tuku nginya wa thaa 8 ucio ruga agakorwo ari night shift na day shift tondu uguo niguo wendo bataire gukorwo uhana maundu mangi ma research ri ni no imagine kuma 80 mundu agakoma o thaa 7 iyo ni research ya muthemba uriku ndarega nayo oko ni research wa World Bank nyogo wa relationship hana ruwiri rimwe no rukora akirurumo kana wako toro yaro itururagira macinga rwako ademu rukahingu no nginya rucarie njira ruyu no ngiruhingiriria njira haha rugeragira uguo nginya ruhituke spillway no nginya na nikio onaga andu magikorwo nyumba ni mai uguo niguo wendo hana utwikanagia mititu mikuru na miambato nginya ugathie kuria wagiriire no uguo niguo wendo wagirwo no gukorwo hana ni thira carara ndaike batha maitu ndi mathira ite hingire hau umuthi na ndakena muno Sunday ndari karati na PCA aria tauni kanitha munene muno na ndaragiria kanitha uhoro wa ureri kana parenting na makinduma na ngeithi nyingi biu nitwageitheka mucia mukire na magitwira ni matuthikagiriria asante na itanariganirwo twina ngeithi cia director wa Nibs College ni andumire na ngeithi na ningi ona aciari a Lizi Wanyoike Preparatory School ni maranjira ngeithagio aciari a Nibs no ndi mageithagia na gitio kinene muno aciari itu na nindamugeithia muno makiria na nindatiga ngeithi cianyu guku na ni cia mukirwo asante ari othe marathikiriria online ngatho cia mwanya nginya ni guthura na ari othe marathikiriria matatu-ini na taxi ni na nduthi-ini amukirai ngeithi ciakwa thank you muno thank you ati Trufena no gena hwaine mwega camania next week ngaienda asante sana na wagicoka Nibs yo matwarire ngeithi citu ni ngutwara asante dinashara ina ndagika